Mihang'o ya waki wa thukuru wa KMTC wa Kirugoya uria ni wa mathomo ma kothi cia urigitani gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ikirie kurikirira mwaka uyu arutwo magitanywo guthomera guku. Kuringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari, tabara ĩno ikirie kurikirira na muthia-ini wa mwaka uyu thukuru igukorwo hinguritwo. Nitugite kinya nituka maundu mangi thiini wa macukuru maitu no vindi iyo tutiari na project ya KMTC, koguo nitwekire public participation tukiuria arimu na aciari tukimera ka nimekwenda twake KMTC, koguo budget imwe ni yathire mwena ucio, koguo ku maundu mamwe tweranire ta especially ma tiles matangivoteka gwikika thukuru ciothe no nitwikite thukuru ciganona na no tugwika cingi, koguo no njuria andu magena ukiririria. Gitari augite oho thukuru ni megwaka nyumba cia arutwo gukoma, nayo ministry heane namba ya arutwo aria megukorwo magithomera guku. Ni kwira korova ya mwico na guku thi ni kwambiriirie mathigani mambatite wega biu, ona matirisha ni mekire, koguo nituthiite na program itu wega na ni njui ona riu andu a Kirinyaga matiroria ka KMTC ni rako kaundu karia maroria intake ni yari na makoria ciana iria ingiganira kuu, koguo nitukorwo tukiaria na thirikari ni undu president ni aroka guku very soon na ni akandiriria uvoro ucio niketha thukuru itu igikorwo ikineo. Aria Gitari uria muingi wa Kirinyaga uratuire unyoteire gukorwo na thukuru wa KMTC gicigo-ini giki, kuona arutwo marathiaga kaunti-ini ingi guthomera kuo. Nitura project ora tugite within 36 weeks ni gukorwo ethirite, nitura ni kuthira ni undu makoroga ni gukoroga marakoroga thaici floor ya mwico, makoroga slab ya mwico no kwambatia mathiga na gwika finishes na kinya ni matemeire maundu ma mai ma plumbing, maundu ma thitima ni mekiru, koguo ni mathiite na njira njega, koguo no tumaundu tunini tukuthi tugikaga. Ino ni imwe ya tabara iria ikinyaniirio ni mũmbunge Gacoki Gitari kuri muingi wa Kirinyaga ica ikuhi President William Ruto agitanywo kugenera gicigo giki kuhingura thukuru uyu. O uria tugire turorero wira witu uria twamwiriire tukithuro tukirikithura na kukingi turorero ugire ni gwekira mabati wikirite cukuru cigana, ugire ni gwekira kaburo wikirite cukuru cigana, ugire ni gwaka KMTC ni wakite KMTC, ugire ni mugwaka affordable houses ni mwakite affordable houses, mugire ni mugwaka hostels ni mugire ni guteithia andu na maundu ma bursary ikorwo double, tukamakira kigeranio na wira uria tukoretwo turutite na uria twerire andu itu. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.